tonde igwire he andu marokire guku mahaica ngari iguru maharuma mweshimio wanyu ngoria tiriri maturuma tumarume ekeyambe njurie uyu ndimuhe one term kana two term ndimuhe one term kana two term ndimuhe one term kana two term two term Asanti. Oh, sorry. Leo gero inge two term ni mheshimiwa Kawaji kudona andu makiwa guoko tu makenda kuuga mawega maria thirikari etwikire. No riu nie ngwenda kumuria atiriri. Abaikare thi ndi ukuheo ni mheshimiwa. Ngenda kumuria atiriri. Tondu maukie mari ma mheshimiwa wanyu ri. Mukwenda tumarume na ithui. Tumarume. Mukwenda irumi kana development. Mukwenda mundu wa agenda kana mchapa kazi. Ina maige makumwira tia kumuthaitha tuthie twithutha wa thirikari itu tondu kou nikuo tukuona maendeleo mamatura maitu ma bururi witu tuge ngijoge ekuagira okeine kana nyama-ini ndithia okuira kioro Ngai amurathime. Haya, makofi kwa mheshimiwa Mashukuru. Haya, asante. Tuthiete. Haya, sasa makofi tuweke pamoja, tukaribishe mheshimiwa kutoka Thika Mama Simba, mheshimiwa Alice Wamboi Ng'ang'a. Karibu mheshimiwa. Asante sana. Adwarari tugeithania ikaine mwega na hende ciothe. Ndiramenya ni tuikarite thio mahinda kuma ria tukire na tutie nogorete niguo katiguo. So I'll be very brief na ndakena ni kumuona na ndakena ni undu mheshimiwa witu Mburu wa Kahangara twari nake thirikari ya 2013 tugikinya 2017 Ngai agituonera agitwira tutiekete uru turacoka ya 2022 na nitukinyite haha ona indio twari nja ni twaceranagira na no ndoka kumucerera na nginya twina mheshimiwa Kiragu toka muthenya wa muthi andu amaragia mwisho-ini nie twina maitu wa county na mheshimiwa Njoroge wa Kururia mutinamenya ni aikirire mumkaribishe mheshimiwa Njoroge wa Kururia toiga toke twarie na inyue tondu inyue 2022 inyue na inyue twaigire na tukiina turi othe kiroko kimwe ati tugokira tene tukiina guo 2022 na tugiukira tene tugithura Mburu wa Kahangara na tugithura William Ruto. Mburu wa Kahangara akiheo contract ya miaka 5, William Ruto akiheo contract ya miaka 5. So adwarari na tukiaria twikia Kiambu County turi othe tondu nie hingire mwena uria wa Thika kuria wirirwo ni mheshimiwa Kiragu Kururu kirima kiria njona gia hakuhi gita ukirima Mbogo kuni gwakwa na ndĩrenda kumwira tuthikagiriria adwarari tondu adwarari nio maikaraga mĩciĩ yao nikuo gicagi reke njuge ati nikuo gicagi kia andu maimaga taoni ni matwa kuinuka mainuka garari so acio ni aikari a Kiambu na gutiri kundu marathie so nitumuthikagiriria muno na ndĩrenda kumwira nie ndi mujumbe wa Thika inyu mwokirire mugithura thirikari ino ninyu mwagirwo ko mukurire thirikari ino maitho na mato ukira kura kungi guothe aria marokire ro riu aria marokire thutha no thiku ici tutihiana ura turahianaga nikitambua administration ile haha aria marokire ro riu athuri mwe nyumba-ini ino athuri no njiguaga riu mheshimiwa Kahangara ni ujira ura kugeithanagio gwa athuri ari kurihiruria athuri atwe guko muthenya wa muthi athuri atwe guko muthenya wa muthi ni moe muthuri wothe ndendaga inegene para nire munogagia athuri ni ndiraiga wega ni munogagia muthuri endaga thayo makainde-ini gothe o nigetha ahote kuruta wira wake endaga tamakona William Ruto ni mundurume aria moka na wendo yaya moka na wendo makamwiraga nowe William we star we ni waratigia Homa Bay na taoni ndagikeno tukiaria
na thuri ni wega andu magaciraga acio marokire mararia hwaĩ ndĩramonire agĩcina thamaki ũtukũ gatagati aria makoragwo mutandao-inĩ ndĩramonirie agĩikia thamaki maguta-inĩ na makĩmahũrĩra ngita hau akaigua akenetio mũno nĩ wendo ũcio. Hindi ĩyo arĩa mamũthurire magĩũkĩra na makiuga magokĩra tene matemeteirwo moguo nake mũthuri nake akorwo na kũrĩa kũngĩ gũtirĩ ũguo. Tũronania wendo very very nĩgetha barabara ya Mau ĩrĩke, nĩgetha barabara ya Gatamaiyũ ĩrĩke, nĩgetha KMTC yakwo, nĩgetha affordable housing yakwo, nĩgetha ngoro yake ndĩkaigua ta tarenda gũka nĩ arĩũkaga tondũ oka agũka na maendeleo wake kũrĩa bunge. Athuri ndĩrona haha na atumia ndĩrona haha nĩ andũ hau kabere tia mutihiana rĩu ithuĩ andũ a gũciana twana twĩrĩ tũtatũ inyuĩ mwarĩ hĩndĩ ĩrĩa twaciaragwo 8 9 11 hĩndĩ ĩrĩa gũtakoragwo na irio atĩ mũciari ekĩraga gĩtheri hau nĩguo gwaku gwa gũteithagia ũrĩa kũhiũkĩte wĩ mwana ũrĩa ũgũcithara ũcirie kwaga ũguo enda ukarare hata mama yako angalio maneno tena mpaka kesho kutwa na tũgĩkũra tũĩ kwĩhang'ĩra na gwĩtharĩra. So thirikari nene haha tũkinyĩte nĩ ya gwĩtharĩra. So rĩrĩa ona Mbũrũ wa Kahangara akiuga he kĩndũ arehete kũrĩa he mũndũ aratharire arainũka atarĩ no Kahangara arainũka arĩ. Hau nĩho tũkinyĩte. Hau nĩho tũkinyĩte. So when you see him seated here waigua nĩ wa security ona ũkĩmũũria na ima haha nĩ gũkũra ritho ũguo one nĩ ũracireki kana no wĩ ngari igũrũ ndagĩka ĩno akĩhũra siasa cia 2027 akĩhũra siasa cia 2027 ni ngari igũrũ ũcio Mbũrũ wa Kahangara budget-inĩ ekĩra kabarabara boom kabarabara kaikĩra ũcio arĩ ngari igũrũ nĩ tũĩ kũhaica na nĩ tũgacihaica 2027 no ndagĩka ĩno nĩ ya gũkũra maitho na kũrora kana nĩ kĩĩ kĩronekana thirikari-inĩ na gũthara na gũtwarĩra andũ akwanyu. Hau nĩho tũkinyĩte andũ arari tũiguana. Njuge atĩrĩrĩ news nĩ kĩĩ? News ti ngui kũrũma mũndũ. Tarĩu mũndũ haha nja angiuga atĩ na he ngui yuma ngũrũku na hau yuma na rabies yarũma mũthuri ũmwe akwĩrwo nĩ ateng'eri agathecwo cindano ya rabies. No mũndũ angĩrũma ngui kwĩragwo nĩ agũrũka nĩ atwarwo Mathare. Kwĩ mũndũ mũrarũmire ngui kũrĩa Kĩnarĩ kana ũcio rĩndĩ nĩ eka atĩa? Ũcio nĩ onekana ena ka problem. So what is happening right now? News iria njega rĩ cia affordable housing rĩ na cia thoko ta mũtumia ũcio waria haha rĩ na cia atĩ kwĩna athuri akũrũ nĩ mararĩhwo mbeca cia Inua Jamii rĩ atĩ na barabara ya Mau nĩ ĩrathondekwo. Icio ti news. Icio ti news. News nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kasongo Kasongo haho ewawa. Icio nĩcio news ciragĩteng'era. News icio ciramũkinyĩra nawe mũthuri wa nyũmba 10 na mũtumia wa nyũmba 10 ndũreke news icio cia haha cia gũthira na ihenya cithiĩ. We wathurire Mbũrũ kamũragia atĩrĩrĩ munene araigire agacerarari hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndũtũkue twĩ nyũmba 10 ona okorwo ndũkĩhota gũtũkua tũrĩ othe rĩ ndũreke o wodi ĩrute andũ 10 tũthiĩ tũkamwĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ tuonete barabara ya Mau no tũtirĩ tũrona kĩna macokanĩrĩrie nake mũkiuma kũrĩa rĩ mume mũhetwo ga story. Hau nĩ twetĩkania hau twĩ biũ ona tũngĩrega gũthiĩ tũiganĩte ũguo tũiganĩte atĩ gwĩkwo sampling na matũra kuoya namba igana ũna. Wa mbere mũndũ wothe ũkĩenda kũhoya mũndũ ona Jehova igaga atĩrĩrĩ wakinya mbere yake tiga gũthiĩ ũtonyete twambaga kũmũthathaia tũkamwĩra atĩ baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩkumwo ũnene waku ũke tũkamba kũmũtwara hau tũgakinya tũgacoka tũkaiga okuo rĩngĩ ndamba kũhera marĩa njĩkĩte no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu baba ciana ciakwa nĩ iranema rĩu baba ĩka kaũndũ ona twakinya kũrĩa noguo tũkaiga. Nĩ wona tiguo
tukamba kumwira William Ruto witu ni thengio ni hindi urari haria na urarora maundu macia na mairia na kiganda kiurathondekire ona mau twiritwo matuko na matuko ni turamiona hoitukira hagatamayo turona barabara black gold rita ya mbere no he handu hatigitio hanini no ngiheka ngoro citu ni igukena andu arari twi hamwe ni turacira tondu niwe wigitini na niwe uthamakini na niwe wina indo ciothe cia bururi no nginya tumenye atu guikarania na tareke kiuge tondu athuri mwe haha na atumia riria Kibaki ura tuinaga Kibaki Mwai ura wa kuria Nyeri ura tuinaga riria ari kuo riria okire ate kulipa ushuru ni kujitegemea akiruta kanyamu getagwo itiara ate wagura kindu agatinio shwa hey mugikuigire o ni mundu itwanako oka kuhinguriria nyumba ya Gikuyu na niyo mahuraga biashara akehitithio kuria wona ari kerita yake ya mbere ima 2022 ayoka kuhitithio 2027 kone muririkanaga nigetha kugia crash cia 27 ayoka kuhitithio wetike kana orege Kivuito rest in peace Kivuito amwirire guku ni kuru mundu wakwa ukaga kuhitha KICC amwithagia Biblia KICC ehithitio kwa kiroragana he mundu ngiuma na kuwa mutitimure meaning even Kibaki was not popular in 2007 ni undu wa maendeleo maya macokire magiuka twarike kumwetithia 2027 super highway headed to Thika boom egiuka niki tondu miaka 5 ngikorogo ya kwarira giothi kwarira na ru nikiarire mwaka wa keri nikiona broda la struggle tarora yuri struggle ile 2013 riu boy no gutire kundu etoi wamerethie interior wamerethie finance wamerethie boom